Kuhitukira cira uria wandikithitio ni ngavana Mike Sonko kuhitukira wakiri wake Harrison Kenyajui, Mucirithania wa Igoti ria gutwithania maciira ma wandikani Nzioka Makau ni athite mbunge ya kaunti ya Nairobi kurugamia ndereti yegie kuhagurwo kwa ngavana Sonko nginya riria cira uria andikithitie wigie mutaratara uyu ugathikiririo na utwithanio. Ni itua rihumurite Sonko kuona kiumia giki niguo mbunge ya Nairobi iratanyitwo kwaririria mutaratara uyu wa kuhagurwo gwake. Kurumirira gutamanio kwa mutaratara uyu ni MCA wa Embakasi Michael Oganda na ugikiro kirore ni MCAs 86. Mr. Speaker, sir. Githagathago giki riu kiriukitie ciuria nyingi ikonainie na utongoria wa kaunti ya Nairobi. Na muno makiria githagathago kiria kingirumirira mutaratara uyu ugihituka na Sonko hagurwo ta gavana mudari na munini wake. Instability ile koretwo iko muciĩ witu wa Nairobi ti njega, niko igwete ngina andu mokite na meciria mange makauga ati ka Nairobi no heo special status ikaheo ithitwo metropolitan kana no iko na njira ingi ira hihi ngituma kugie na stability. Kuringana na wakiri Charles Thiongo, gicunjĩ kia 182 gia gatiba ya bũrũri nĩ gĩtarĩirie wega mutaratara uria ũngĩrũmĩrĩra. Kũngĩtuĩka MCA aya nĩ makinyanĩria kĩoneki gĩa kũhagũra Sonko, akiuga kuona gũtirĩ na mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Nairobi. Speaker wa bunge no ũngĩoya ũtongoria kwa ihinda rĩa thikũ 60 mbere ya mũingĩ wa Nairobi ũcokete irebe-inĩ gũcagũra gavana mwerũ. What you are saying tũgũtũragwetania tũgũkorwo na speaker kĩoya wathani kwa kahinda ka thikũ 60 tũcoke tũthiĩ by election kana gĩthurano kĩrĩa kĩnini. So nĩ kuga atĩ speaker ndai na hinya wa kuga atĩ no akorwo agĩkaĩra gĩtĩ kĩu ngina tamu yethire. So hiyo no toguo wagweta ingĩtĩkania nawe hihi hata gũkorwo kwĩna ciũria andũ mangĩũria atĩ kahinda gaka tũtigĩtie hihi na less than 2 years kana thĩ wa mĩaka 2 tũcoke tũthiĩ gĩthurano gĩa 2022. Tondũ makĩũria atĩrĩrĩ, kota gũkorwo is it in the best interest ya bũrũri na ya this county government ya Nairobi gũkorwo atĩ andũ nĩ megũthiĩ ithurano. Keheri-inĩ Sonko athiĩte na mbere na mĩbango ĩtiganĩte ya kũharagania mũbango ũyũ wa kũmũhagũra mbunge-ini ya kaunti, kuria muthenya wa ira aracemanirie na MCAs a bunge no matanyihire 90 mbere ya mucemanio ucio gucoka kuharaganio ni maabitha a borithi, kuria nake aracokire gwikio ngono na kurekererio thutha-ini ucio nduri uthiite na mbere gukumithio ni atongoria matiganite. Why arrest him? Why harass him? This is just a question I'm asking. This country is different. This country is completely different from those others in our neighborhood, and we are making it better through this process. So let everybody enjoy their constitutional freedoms unimpeded. Ndugamano gatagati ga Sonko na ruhonge rwa NMS rungu rwa General Mohamed Badi ni umwe wa maundu maria monekete gucungiriria mathina maya ma Sonko, kuria thitangitwo na kwa guteithĩrĩria hari uthamia wa mahinya kuma kuri kaunti nginya kuri ruhonge ruru rwa NMS. Agreement ino ya ku-establish NMS kana ya transfer some of the functions iria cia county government ya Nairobi ngina gwĩ thirikari nene yekenanĩirwo nĩ Nairobi county government as an entity. Ciatiekanĩirwo nĩ governor Sonko ta mũndũ ekire agreement in his capacity as a governor na bind county government ya Nairobi. So tamu ya this deed of transfer yari ya kahinda ka mĩaka 2 kana 24 months. Na tũngĩrora andũ yatanya gwĩkorwo atĩ kũrun all through to the end of this particular term. Ngiribotera Kameme TV, jitagwo Mwaura Wagunya.